Maita maingi andu ari makoragwo na ciiga igiri cia uciari ni mathutukanagio na makiria rĩrĩa maramũkĩra motungata wabici-inĩ cia mũingĩ. Ciũria-inĩ iria ikorio utari-ini wa andu mwaka wa 2019, thirikari ni yamũrĩte vandu va kũiyũria kana wĩ mũthuri, mũtumia ona kana wĩna ciiga igiri cia uciari. Gutarana guku ni kwega tondu wa mbere tukumatua andu tawe nanie. Wa kerĩ ni tukwanjia rĩu kumabangira kimateithiriria-ini, thukuru-ini ona mawĩra-ini. Mathĩna maingĩ marĩa matũnganaga namo nĩamu matikoragwo makũrĩkanĩte gũkorwo mũndũ arĩ mũthuri kana mũtumia kiwatho. Ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ ona atongoria matiganĩte makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩo camba thirikari ĩtacũkĩtie nĩamu rĩu nĩ marĩkoragwo itari-inĩ. Nĩ ngwenda kũruta rĩtana atĩ aciari othe arĩa mena ciana ta ici na mũndũ wothe ũkoragwo ehithĩte akaigua nĩ athutukanĩtio na ndarĩ na kĩene meyumĩrie na ona arĩa othe magakorwo magitarana mũtikae kũigua guoya kũria kĩũria kĩu tondu andũ aya mekuo. He bata aciari matigatuhithe andĩkithi mwana, wandĩkithia mwana rũcio ũgĩthiĩ thibitarĩ ũgakora ndũretio mirioni ĩyo ĩmwe no nĩ ũretio 200,000. At least that is ucio nĩ ũndũ mweke na nĩ ũndũ ũgwĩkwo. Ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩ gavana wa kaunti ya Machakos Fred Mutua athanĩte icukĩro ciothe cia ũnyui wa njovi mwena ũcio ikabingo tarĩki 24 na 25 rĩrĩa ũtari ũyũ ũgakorwo ũkĩthiĩ na mbere nĩguo mũndũ wothe akorwo na mweke wa gũtarwo. Bars and the so-called joints that predominantly sell alcohol or engage in entertainment to be closed from 6 a.m. Saturday, August the 24th until 6 p.m. Sunday, August the 25th. Utari ũyũ ũrĩa kwanjĩrĩria ica-inĩ ikuhĩ andũ nĩ morĩtio gũkeyumĩria kwĩyandĩkithia na makĩria aciari na andũ arĩa makoragwo na ciiga igĩrĩ cia uciari na arĩa marĩ na mawathe matiganĩte. Rĩrĩ rita rĩa mbere andũ arĩa makoragwo na ciiga igĩrĩ gũkorwo thĩinĩ wa ũtarani ũyũ ũkĩte. Andũ aya rĩu nĩ megũcoka gũteithĩka na mamwe ma maũndũ marĩa matarateithĩkaga namo vau kabere gwata ũtungata kuuma kuri thirikari. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Macĩ wa Mũrĩithi.